Nĩ hĩndĩ ya kũrugũrio gwa ceceni ya gũthomithia mitambo ya kiiriu thukuru-ini wa University wa Zetech mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Tabarira iria ihuthirite muigana wa ciringi mirioni 3.2. Kũringana na munini wa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ndagĩtarĩ Alice Njuguna, megũkorwo makiambĩrĩria na arutwo 100 kũrĩa megũkorwo makimathomithia njĩra cia guthundura indo njerũ. Turenda kwanjĩrĩria center ĩno ya guteithia mbeũ njĩthĩ gwĩteithia guthondeka indo ingĩthiĩ thoko-inĩ na itumĩke, tondũ maita maingĩ tũrathomithia ciana na ciauma na kũu nja tũkanjia kuga citirĩ na wĩra, citirĩ na mawĩra. Na hĩndĩ ĩngĩ maũndũ mau maroneka tondũ andũ acio mathomithĩtio o gũkram o kũririkana maũndũ matagũka na indo njerũ. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa gũteithĩrĩria arutwo aya gũthondeka mieke ya mawira na kũmahotithia kũmenya kĩrĩa mathoma wega nĩguo makahota kwĩyonera mbeca. Kambuni nyingĩ mũno irathondeka indo na itiramenya kũrĩa ingĩhota gũciendia. Center ĩno nĩ gũteithia andũ ethĩ gũthondeka solutions ingĩhota gũteithia kambuni ta icio kwendia indo ciao na nja, gũthondeka indo njerũ, gũthondeka services njerũ, kuona customers erũ, ona kũhota kuonjorithania biacara ciao nĩguo ithiĩ na mbere. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti hamwe na makambuni mangĩ kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria arutwo arĩa megũkorwo magĩthoma harĩ kũgacĩrithia mathomo mao na njĩra ya kũmahe mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.